Ndaraca ĩno nĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Uthiru, Rũthimĩtũ na Ndagũrĩti ĩhũthagĩrwo nĩ namba nene ya mũingĩ wa matũra maya, na rĩrĩa kwaura ndĩgerekaga, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũingĩ wa Kagondo kuoya ikinya rĩa gwĩthondekera na kũmĩagĩrithia. Ciana ciakwa ndoka ngacikĩria rũĩ rũrũ nĩgetha cithiĩ cukuru tondũ mbura irarĩ rũĩ rwaihũraga karavati icio cigakunĩkwo nĩ maĩ. Rĩu nĩ ũngĩambindirwo ũkeumagarie mwana waku nĩgetha ũtige wa make sure nĩ akĩra. Ciarĩ aitũ mathomaga kanitha ĩno ĩ haha Orthodox, hena PCA ĩ haha ũguo, na nĩ marwaria magũrũ na andũ makũrire matingĩhota gũkĩra, nĩ marabindagwo magatĩra kanitha. Maugĩte maita maingĩ marohaga thabarĩ cia kũraya kwamũkĩra motungata ma bata ma thirikari arĩ hamwe na ciana ciao gũkinya mathukuru-inĩ ma Rũthimĩtũ na Ndagũrĩti, ũndũ ũrĩa ũraigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, makiuga ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ iraingĩhĩte makĩria. Nĩ bridge ĩkoragwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ ciana makĩria 300 ma cukuru ya Kagira Primary School, Rũthimĩtũ Primary School, Rũthimĩtũ Girls, Ndagũrĩti High School, Rũthimĩtũ Mix na andũ a itũra rĩa Kagondo. Nĩ tondũ maita maingĩ kwana korwo kwĩna incidents cia rape, tona tũkarĩpĩrwo gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ na rũĩ-inĩ rũrũ, gũkagĩa na andũ maratunywo indo ciao ta thimũ, mũtumia ndangĩikũrũka na thimũ njĩra-inĩ ĩno nĩ tondũ barabara ndĩrarĩ njega. Kũringana na mũmbunge wa tene wa Ndagũrĩti ya mũhuro Dennis Wawerũ, aratuire itua rĩa kũnyitanĩra na mũingĩ thutha wa kuona kĩgirĩko kĩao, akĩmenereria arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ kwaga gũkinyĩria mũingĩ motungata ma bata. You know, they have a responsibility of doing some of these things, but we have seen their gaps that are existing, and they have disappointed us because they have not been able to do that for the last 8 years. So I've taken upon myself to do it without any delay. I didn't even want to know if they have money or not, but I wanted to ensure that I save lives. Ũnyitanĩri wa mũingĩ wa matũra maya hamwe na atongoria nĩ gũkinyanĩire gwakwo kwa ndaraca ĩno, andũ mũingĩ ũkĩhoka atĩ thabarĩ iria marohaga cia kũraya rĩu nĩ ikũnyiha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Kagondo, Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.